Ni hakuhĩ ciumia ithatu riu kuma riria barabara nene ya kuingira Nairobi kuma miena itiganite guku bururi-ini yahingirwo, undu uria urite biacara nyingi matura-ini iria ciratuguritie mwihoko wacio hari ehetukiri makiuma kana makiingira mucii munene wa Nairobi. Thoko ya Kibingoti endia kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya iria icoketie wonjoria thi ihinda-ini riri mihang'o ya uthii icoketio thi ni mututhuko wa murimu wa COVID-19. Mokaga mande makiambata na Friday magikuruka na inge marutaga wira na guku Nyeri na arĩa mathia Nyanyuki riu ati nĩo matuturagia thoko ĩno no ruto matigioka nĩ makĩhingĩrĩirio rĩ nĩ wona thoko itũ nĩ yagĩthirire. Vincent Wambui nĩ mwendia wa ndũma thoko-inĩ ĩno. Kũringana nake, arĩa marĩ thoko thĩinĩ magayaga indo iria marendia na gũcinengera arĩa mararũgama mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩguo mateithanie kwendia. No rĩu gũtirĩ umithio wĩna kĩene. Hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na thĩna ũcio rĩ kwarĩ kwega mũno makĩria tondũ ndokaga na mũrigo haha arĩa atumia magoka makaũgĩra magathi makendia ũgathira na makahe mbeca. Rĩu gwa thaa ici ona mangĩoka hande mahe ndũma gĩcoka gũthiĩ harĩa nĩ hakuhĩ kũmaturĩria maru onake ndamũrora onake ngamũiguĩra tha iria cirĩ gĩtari-inĩ nĩ kũbutha irabutha ona ngarigo ndĩramwĩtia kĩ. O ta Wambui, onjoria aingĩ marakaya gũte irio ciao iria cirathũkĩra thoko nĩ kwaga agũri ona thengia yao gũthiĩ na mbere kũgĩra irio ici mĩgũnda-inĩ o magĩtanya mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũkũhuka macokererie mũtũrĩre wao wa hau kabere. Mũthehingwa nĩ tathukumaga rĩngĩ mũndũ nĩ athukumaga 500 kana 1000 no ndagĩka ĩno ona 1000 tiga 1000 ona 100 kũrĩ ona nĩ thĩna. Tuna mathĩna maingĩ mũno takao mũrimũ ũyũ Ngai no aũteithie ũthire no tũkene nigetha arĩa matũgũragĩra macokereire na gũkũ. Ũguo nĩ tũrathiĩ na mbere kũhoya Ngai angeni na mũrimũ ũyũ rĩu nĩ itanya ritũ na nĩyo ihoya ritũ anina maũndũ nĩ megũcokeria kawaida. Thoko ĩno ĩtũrĩtio nĩ athii o ũndũ ũmwe na onjoria kuma thoko ingĩ arĩa makoragwo makiuma kana kũingĩra Nairobi kuma icigo cia Kirinyaga, Nyeri, Nanyuki na matũra marĩa marigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.